Laura Magathiti. Naishungune kuminanya mweri-ini wa November ni muthenya wa kana. Ema Magathiti. Gatheti ya Taifa leo yandikagwo na githweri bururi-ini kandikwo serikali ilinde ajira. Kenya hali ni mbaya. Kalonzo Musyoka amevua taji la tiara wa kupeperushwa na upepo. Ufisadi katika kaunti unanyima wenyeji fursa kuvuna matunda ya ugatuzi. Makanisa yafyonza pesa za wazazi kwa kutoa huduma gali za kupasha tohara. Weta ateua jopo la kupatanisha seneta Kiroche na wafanyikazi. Wazee wapata afizi za kutumia kutatua mizozo Trans Nzoia. Hofu ubomozi ukisubiri tena wakaazi mitaani ya Nairobi. Mtahiniwa wa KCSE aga dunia, mwingine akitandikwa na maafisa wa wizara ya elimu. Mvulana aua mwenzake wakizozania njiwa. Ngilu ashinda kesi ya kumiliki ardhi ya milioni 150 Mombasa. Wito upanzi wa miti ya mikaratusi upigwe marufuku Kilifi. Waendeshaji boti Lamu wakadilia hasara abilia kataa nauli za juu. Joho ataka viongozi wa Mombasa waache kupiga siasa za utengano. Walimu wa kike wanaosimamia KCSE katika shule za wavulana watolewa. Balozi wa Amerika nchini hatimaye jiuzulu baada ya shinikizo za raia. Wetangula kuongoza shirikisho la maspika EAC. Masharti ya wabunge yanayokwamisha pesa kutumwa kwa kaunti. Mshukiwa wa 7 wa mauaji ya meneja wa Wells Fargo anaswa. Kodi ya juu ya sukuma taasisi kutimua wengi. Uhororo hetu walie gatheti ino kandikwo ajira kumeharibika. Hatua ya kampuni kubwa za humu nchini kutangaza mpango wa kufuta mamia ya wafanyikazi imezidi kufichua hali duni ya kiuchumi inayokumba maelfu ya biashara kutokana na kupanda kwa ushuru na mauzo kushuka. Athari za ushuru wa juu zaanza kubainika baada ya mashirika kadhaa kufichua mipango yao ya kufuta wafanyikazi na vingine kuhamia nchi jirani. Haya Maria MAGATHITIINI roshine roro gatheti ya The Nation na gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 roriyeti uguru karigana ne maundu megi barothi wa America guku bururi-ini etagwo Meg Whitman oyo ni atigite wira na njira ya kwandika marua maya ni marua ma resign maria andikire president wao Joe Biden rorete gukora kimawabici-ini thutha wa uhotani wa Trump kure bururi-ini wa America na Whitman nake atungata bururi-ini wa Kenya ta barothi kaire-ini ka miaka iri. Gatheti ino gatariria ni miaka iri ikoretwo na nditiburano ni undu wa mirugomo yake maundu-ini tofauti. Ni mundu waragia kiria kiri ngoro ni akorirwo akiigirira maundu megi ithurano cia bururi wa Kenya indi na maundu maya mari na nditimurano nene nginya magoti-ini na andu ni makoretwo makimukirira na muno na nginya nenda-ini makiuga ni akoretwo akionekana muthiriti munene wa thirikari ya Kenya Kwanza na ndakoretwo na akiaria hindi ria thirikari ya Kenya Kwanza ireka maundu maria matagirire. Ni ahingite maitho hindi ria thirikari ireka maundu ta maonyitani wa migwate kana hihi andu gukora makiuragwo thutha wa kunyitwo migwate oro kou na andu ingi nikio maraiguaga uyu ni abati gukorwo agikuja mburi na rwa acoke kwao kuri America. Gatheti ici ciina maundu maya. Gatheti ya The Nation rega why US envoy resigned, nayo gatheti ya The Standard bishanene no ya Meg Whitman na gatheti no rega shockwave of Trump's re-election hits home. Ati mogararuku ni mabiriirie kuonekana kuma Donald Trump oe uhotani kule bururi-ini wa America ni abiriirie gwika mogararuku akihariria gukorwo kaya thirikari mweri-ini wa Januari na kiundu kimwe ni gikionekanite guku bururi-ini thutha wa Meg Whitman gukorwo agitiga wira. Gatheti no rega giki ni kiundu kiumanite na uhotani wa Donald Trump kule bururi-ini wa America no mwaka agikorwo agika maundu maingi megi mogararuku agithii na mbere na kubangania thirikari yake. Gatheti na rugano tofauti rugano rwa page 1 gatheti ya People Daily gatheti ya PD ratariria uhoro wa ithagathago iria ikoretwo thiini wa utungata wa mwiri uria witagwo wa SHA no kiwite wa SHIF guku ni kundu gukoretwo kwina mogaruruku ukaigua mutongoria uyu ni ima wira uyu ngene atigithio wira ica ikuhi. CEO wa SHA witagwo Elijah Wachira ni aratigithirio wira na gatheti no roiga ina gitumi kana ni gutariria gitumi kia Wachira gutigithio wira. Why SHA boss was kicked out. Maundu macio mothe nimo marataririo ni gatheti roshine roro.
Akenya mbĩrĩria na kũrikĩria ndeto toria irĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Barothi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ etagwo Meg Whitman na rĩu nĩ atigĩte wĩra thutha wa ũtungata wa mĩaka ĩrĩ ĩkoretwo ĩ mĩaka ĩrĩ ya ngucanio na ndindĩkano. Whitman ngathĩti-ĩno ĩratarĩria nĩ ĩkĩtie marũa ma gũtiga wĩra kũrĩ president ũrorete gũkorwo akĩehera ũtongoria-inĩ kũrĩa Amerika Joe Biden, na agacoka akoiga nĩ gĩtĩo akoretwo nakĩo kĩnene gĩa gũtungata ta barothi wa Amerika gũkũ Kenya, na akoiga hĩndĩ ĩno akoretwo ũtungata-inĩ nĩ arutĩte wĩra mũnene wa kũgacĩrithia ngwatanĩro gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, bũrũri wa Amerika na Kenya. Akoiga ngwatanĩro rĩu nĩ ĩkoretwo ĩgacĩrĩte mũno ihinda rĩa ũtungata wake. Whitman nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo mũno nĩ Akenya na mũno maya nĩ maũndũ monekanĩte nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia kĩrĩu. No ndeto kũratuĩka nĩ irĩhĩrĩirie hĩndĩ Donald Trump arahotanĩra ithurano cia kiumia kĩhĩtũku kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Andũ aingĩ nĩ maroigaga Whitman nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtwo kwao mũciĩ kana tuge akĩinũka kana agĩcoka kwao kũrĩa Amerika tondũ ndakoretwo akĩruta wĩra mũithĩranu. Martha Karua we akĩaria ndeto nĩ aroigĩte angĩrendire Kamala Harris kũhotana ithurano cia kũrĩa Amerika. No Karua nĩ aroigĩte ũndũ ũmwe mwega tu na ũhotani wa Trump nĩ atĩ Whitman nĩ ekwĩrwo oime Kenya acoke kwao Amerika, na akoiga mwĩhoko ũrĩa wĩho nĩ atĩ Amerika nĩ ĩkũrehe barothi ũtarĩ na mwena ũmwe wa gĩsiasa arenderera, tondũ atĩ Whitman akoretwo agĩka maũndũ tarĩ mũndũ ũmwe wa thirikari ya Kenya Kwanza, akoretwo agĩka maũndũ tarĩ mũruna. Andũ oĩ kama ũndũ ta barothi atĩ akoretwo ĩka maũndũ tarĩ mũruna thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza. Karũa mũthenya wa ira no aracokete kwaria ndeto ĩno na aroiga Whitman gũtiga wĩra nĩ kĩũndũ kĩega, na aroiga ĩno nĩyo ndeto njega ĩrĩa Mũkenya acoka gũkorwo akĩamũkĩra, na aroiga gĩkĩ nĩkĩo kĩrarĩ kĩrĩgĩrĩro kĩa mũingĩ atĩ Whitman nĩ egũgĩkorwo agĩtiga wĩra na acoke kwao kũrĩa Amerika. Whitman arokagĩrĩrwo nĩ kuoneka mũrata mũno wa thirikari ya Kenya Kwanza, o hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩroneka nĩ ĩtete mwĩhoko wa andũ arĩa aingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Whitman okire Kenya mwaka wa 2022 akinyire kĩndũ Agasti 1. Ithurano hĩndĩ ĩyo ciatigarĩtie o kahinda kanini, twatigĩtie kĩndũ ta ciumia igĩrĩ kiumia kĩmwe tũkorwo tũgĩkinya ithurano. Ũndũ wa mbere kĩrĩa oka nĩ kwamba kũruta ndũmĩrĩri ya wĩhũge kũrĩ andũ a bũrũri wa Amerika arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na akĩmera matigakinyithie magũrũ mao kũrĩa Kisumu. Hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte Kisumu nĩ ũndũ wa maũndũ ma ithurano kwahota gũkorwo gũkiumĩra ngũĩ. Haha ithurano ririkana itiarĩ njĩke, na Whitman nĩ era andũ a Amerika arĩa maikaraga Kenya mehũge na metheme gũthiĩ kũrĩa mwena wa Kisumu. Nĩrĩo andũ mambĩrĩirie kũria Whitman kaĩ amenyaga ithurano ũrĩa igũthiĩ ona mbere ithurano ciĩkĩtwo, na nĩ oragio aramenya nakĩ atĩ Raila nĩ kũhotwo akahotwo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Raila angĩhotwo nĩguo Kisumu kũngiumĩra ngũĩ, na hihi andũ angĩkorwo nĩ akĩhotanire Kisumu nĩ gũkũngũĩrwo kwarĩ na kũngĩarĩ na gũkũngũĩrwo. Koguo andũ nĩ moragia amenyaga nakĩ Raila nĩ akĩhotwo nĩgetha Kisumu gũcoke gũtuĩka nĩ kũimĩra ngũĩ. Nĩ gũkoretwo na nĩ kwarĩ na uge mũnene atĩ Amerika nĩyo yacokire gũthoga ithurano cia bũrũri wa Kenya, atĩ tondũ Amerika yendaga William Ruto acoke gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũtongoria. Mwarĩ wa Raila Wini nĩ agwetete kaũndũ gaka na akoiga Joe Biden endaga mũndũ angĩthiora oe wathani bũrũri-inĩ wa Kenya, atĩ na nokĩo macokire kũingĩrĩra maũndũ maya gũtigĩrĩra William Ruto nĩoya ũtongoria bũrũri-inĩ ũyũ. Ithurano cio nĩ ciacokire gwĩkwo Agasti 9, na ta ũrĩa Whitman hihi arathĩte Raila Odinga agĩcoka kũhotwo nĩ President William Ruto. Thutha-inĩ nĩ kwagĩire na ngucanio nene cia kamĩtĩ ya IEBC. Nĩ ũkũririkana kamĩtĩ ĩno ĩkĩaga gwĩtĩkanĩria ndeto ici, igĩcoka kwehereria ndeto, igĩcoka nginya gũthiĩ magoti-inĩ. Not Whitman ndeto ici ona igĩthiĩ na mbere na kũgucanĩrio, nĩ acokire kũhanyũka na akiuga ithurano cia bũrũri wa Kenya ciarĩ njega mũno, na akiuga ndarĩ ona ithurano ciĩkĩtwo na waraganu ta ũrĩa ithurano ciĩkithĩtio bũrũri-inĩ wa Kenya. O rĩngĩ ningĩ haha Whitman agĩcoka gũkanĩrĩra na ateti na mũno ateti a mũng'ethanĩro, o nginya Raila Odinga agĩkinya handũ akĩmwĩta rogue ambassador kana barothi mũganyũku, na akĩmwĩra atĩ Kenya ti koloni ya bũrũri wa Amerika na atige kũingĩrĩra maũndũ ma bũrũri wa Kenya ma thĩinĩ. President William Ruto nake hĩndĩ ĩyo nĩ ahanyũkĩte mũno gũtetera Whitman, na akiuga Whitman aheo gĩtĩo nĩ ũmwe wa andũ arĩa maroka gũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya kwĩrũgamia wega. Not Whitman ngathĩti ĩno raiga we nĩ atũire oigĩte atĩ Amerika ndĩarĩ na mwena yanyitaga mbaru thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2022. Nĩ kwarĩ na ciũria nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa Joe Biden acokire gũtangatha akiuga atĩ Whitman no oroka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩ barothi wao. Whitman nĩ billionaire, aya nĩ arĩa metagwo Silicon Valley billionaires, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũmwe wa ahũri a biacara moĩkaine mũno maũndũ-inĩ ma technology gĩcigo-inĩ kĩ ngumo kũrĩa Amerika gĩtagwo gĩa Silicon Valley. Whitman ũguo erigi-inĩ ya itonga nene iria ikoragwo ciũĩkaine kũrĩa Silicon Valley, itonga ciũĩkaine thĩinĩ wa thĩ ta andũ arĩa metagwo Mark Zuckerberg, arĩa makoragwo me maũndũ-inĩ maya. Zuckerberg nĩwe mwene Facebook. Koguo ngathĩti ĩno raiga erigi
ligi-inĩ ya itongata icio. Atanoka Kenya, Whitman arĩ mũndũ anatongoria kambuni imwe iria nene mũno thĩinĩ wa thĩ. Anakorwo mũtongoria wa rũhonge rwĩtagwo eBay na anatongoria kambuni ĩtagwo Hewlett Packard. Ĩno nĩ kambuni nene mũno ya technology kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Nĩ gũtuĩkaga Whitman mũnene wa eBay nĩ acokire kũmĩteithĩrĩria gũkũra na gĩkĩro kĩnene mũno nginya gũtuĩka kĩmakia thĩinĩ wa kĩrĩa kĩonekaga na kĩrĩa kĩoĩkaine mũthenya wa ũmũthĩ. Gũgĩcoka gũkĩriga ũrĩa angĩtiga mawĩra ma hinya ũguo, mawĩra ma mbeca nyingĩ, nĩgetha etĩkĩre gũka bũrũri-inĩ wa Kenya kuoya wĩra wa ũbarothi. Whitman nĩ gũtuĩkaga ũtonga mũnene, ũtonga wake gũtuĩkaga nĩ ũkĩrĩtie dora birioni 3.5, icio nĩ ta ciringi birioni 450 mbeca cia Kenya. No hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ atanoya wĩra ũyũ. Ati President Joe Biden nĩ amũikarĩtie thĩ akamwĩra nĩ arenda oke Africa, tondũ atĩ Africa nĩ ĩratuĩka kĩndũ na kũndũ gwa bata mũno harĩ bũrũri wa Amerika. Na akĩrwo aratũmwo bũrũri wa bata mũno gũkũ Africa, bũrũri wa Kenya, na hĩndĩ ĩyo agĩtũmwo atĩ nĩ erĩtwo Kenya nĩ gĩcukĩro kĩnene kĩa maũndũ ma technology, koguo maũndũ maya nĩ mathiaga kũringana na wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta wĩra wa tech. Nowe Whitman nĩ oigaga kana na gweta hau kabere, akoiga atanoka Kenya ona ndarĩ na rĩciria ona rĩmwe rĩgiĩ maũndũ ma Africa ndiarĩ meciria-inĩ make, koguo maya nĩ maũndũ macenjirie hĩndĩ ĩrĩa acokire kwamũrwo gũka gũtuĩka barothi bũrũri-inĩ wa Kenya. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation, na ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Ũririkane kwĩgagũra rũcinĩ ũtanakiumagara nĩgetha ũhote kũruta wĩra, na kwĩgagũra kwega nĩ kũrĩa ũngĩrokera mũgate wa King's Meal Bread, mũgate ũyũ gũkinyagĩra wĩ fresh, tondũ maurugaga magacoka gũkũrehera harĩa ũkũgũra o rũcinĩ. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gũtirĩ nganja ciĩho, mũtaratara wa SHIF nĩ mũtaratara wĩyũire mathĩna, wĩna mathĩna maingĩ ta njohi ya mũtu. Gũtirĩ ũndũ wĩho ũmwe tu tũngiuga mwega wonekanĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire thama kuma rũhonge-inĩ rwa NHIF nginya rũhonge rũrũ rwerũ kana mũtaratara ũyũ mwerũ wa SHIF. Atongoria a gĩthirikari nĩ maratinda makĩinĩra andũ rwĩmbo o mũthenya gũkĩire, no rwĩmbo ũrĩa SHIF ĩrĩ njega, no nĩ njega na kĩhĩndĩ ĩrĩa andũ no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa mathĩna. Gũtirĩ ũndũ orona ũmwe Akenya marona mwega thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa SHIF. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ mathĩna maya mothe nĩ mathĩna mangĩethemirwo tondũ nĩ mathĩna monekanĩte mbere ona tũtathamĩte kuma NHIF gũthiĩ SHIF, na makoiga ĩno nĩ ndũmĩrĩri kana gaka nĩ kaũndũ gatarũmbũirio ũrĩa kwagĩrĩire. Ndũmĩrĩri nĩ ciarutĩtwo na gũkoneka thama ĩno ya kuma NHIF gũthiĩ SHIF ĩna mathĩna, no na ĩna mathĩna, maũndũ maya magĩcoka gũtuĩka nĩ mahanyũkio. Ngathĩti ĩno nĩ ĩkĩte ũthuthuria wayo na ĩkoiga nĩ kwarĩ na marĩa metagwo red flags, kana maũndũ marĩa monanagia atĩ he thĩna, no maũndũ maya nĩ magire kũrũmbũiyo. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ ona mũbango ũyũ wahanyũkirio na ihenya rĩtarĩ rĩonekana, ona nĩ kũrariga ihenya rĩrĩ rĩothe rĩa kũhanyũkia andũ kuma rũhonge-inĩ rwa NHIF gũthiĩ mũtaratara-inĩ wa SHIF, ihenya rĩrĩ rĩarĩ akĩ nĩ gũkũ andũ matwaragwo mburuguto. No rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ thirikari ya President William Ruto yarĩ na ihenya rĩrĩ rĩothe nĩ ũndũ wa gũkorokera mbeca iria Akenya megũgĩkorwo magĩtinio mũbango-inĩ ũyũ. Ririkana mũkenya wothe nĩ aratinio gĩkĩro gĩa 2.75% ya mũcara kana mapato make nĩ ũndũ wa mbeca ici ikorwo igĩthiĩ thĩinĩ wa SHIF ĩno ndagweta. Ici nĩcio mbeca iria ciateng'eragĩrwo, ici nĩcio mbeca iria ciatũmaga maũndũ maya mothe mahanyũkio. Nĩkĩo mũbango ũyũ ona wĩna mageca watwarithagio na ihenya rĩrĩ rĩothe, ona kwĩna mathĩna marĩa monekaga, no nginya mũbango ũyũ ũngĩatwarithirio mburuguto, mbeca ici cia matinio maya maruti a wĩra igĩcoka gũtuĩka nĩ igũkorwo igĩkinyĩrwo. No he mbeca ingĩ haha bado ciateng'eragio nĩgetha andũ arĩa marĩ maũndũ-inĩ maya mothe ma mĩtambo ĩno macoke gũtuĩka nĩ mekũhibita. Ici nĩ ciringi birioni 104 iria ciahũthĩkire gwaka mũtambo ũyũ mwerũ wa SHIF. Twahanyũkire gũthiĩ SHIF kũratuĩka ona mĩtambo ĩno ya SHIF ĩtarĩ mĩrĩkĩrĩru, na ona nĩ kũrariga ũrĩa ciringi birioni 104 ciacokire gũtuĩka atĩ nĩ ciarĩhagwo ciake, tondũ SHIF ona kũratuĩka yaremwo nĩ gũcoka kũruta wĩra, tũkoretwo tũgĩcoka mũtambo-inĩ ũyũ wa NHIF. No ririkane tũracoka mĩtambo na kana mũtaratara-inĩ kana ndetere yarĩ ya NHIF, no ciringi birioni 104 icio nĩ ithiĩte na andũ arĩa magĩtuĩkaga nĩo marathondeka mũtambo ũyũ wa SHIF. Kũrĩ Septemba 26 MP wa Debes etagwo Robert Pokose, chairman wa kamĩtĩ ya mbunge ya ũgima wa mwĩrĩ, nĩ arutĩire thirikari mũkana hĩndĩ ĩyo akoiga SHIF yambe ĩrũgamio, na nĩ oigĩte gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩa ngukumio. Nĩ oigĩte gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrateng'erio o tiga ũrĩa mbeca igũkorwo ikĩhibitwo na kũrĩ o tautau. Gũtiarĩ na maũndũ mekĩene megiĩ public participation, na mĩtaratara yothe ya procurement nĩ yacokire kũrũgwo nĩgetha kandanathi ya mĩtambo ĩno ya SHIF ĩcoke gũtuĩka nĩ yaheo andũ arĩa mendagwo makorwo nĩ mekũheo kandanathi
rĩrathi no nĩgetha andũ makĩrie mbeca. Ngathĩti ĩno nĩroiga maũndũ mothe megiĩ procurement andũ arĩa marĩ mĩtaratara-inĩ ĩno, aya nĩ andũ matarũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa kawaida ĩkoragwo ĩkĩrũmĩrĩrwo. Pukose nĩ orĩtie kĩũria akoria twahanyũka gũthiĩ cibu ĩno nĩkĩ, tondũ yagerio hĩndĩ ya piloting ona nĩ yaharaganĩte. Ririkana piloting nĩ kũgeria kana mĩtambo nĩ ĩkũruta wĩra. Mĩtambo ĩno ya cibu hĩndĩ yageragio ihinda rĩrĩa piloting nĩ yacokire kũremwo nĩ kũruta wĩra na ĩkĩharagana kũrĩa mwena wa Marsabit na ĩgĩcoka ĩkĩharagana kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi na yaharagana andũ mangĩeciririe ĩkwamba ĩrũgamio nĩgetha kuoneke yaharagana nĩkĩ, no bado ona yaharagana kwerirwo mĩtambo ĩno no ĩgũthiĩ na mbere kũrutithio wĩra. Ona Pukose akĩũria gĩtũmi gĩa kwaga kũgacĩrithia mũtambo wa NHIF, tondũ mũtambo wa NHIF nĩ mũtambo ũtũire ũrutĩte wĩra mĩaka ĩno yothe. Pukose nĩaigaga mĩtambo ya NHIF arĩ wega gacĩrithio, tondũ mbere ĩno nĩ mĩtambo ĩtũire ĩrutĩte wĩra gũkũ bũrũri-inĩ wega, na nĩaigaga kaũndũ gaka ga kũgacĩrithia mĩtambo na ndeto ĩno ya NHIF gaka nĩ kaũndũ kangĩhonokeirie bũrũri wa Kenya mbeca nyingĩ mũno. Pukose nĩ akinyire handũ akiuga ona ndamenyaga gĩtũmi gĩa thirikari kuga ũhoro wa mũtambo mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ, na agĩcoka akiuga atĩ maya arora nĩ maũndũ ma ũici mũtheri. Gũkoneka no nginya kũngĩerirwo mũtambo mwerũ ũthondekwo nĩgetha kuoneke mweke wa kũrĩa mbeca. Ngathĩti ĩno ĩroiga maũndũ maya mothe maronania nĩ mbeca ciateng'eragio. Ũguo ona kwĩna mateta maya ma mĩtambo ĩno atĩ nĩ yageretio na ĩkoneka ndĩraruta wĩra, no erirwo ona ĩtekũruta wĩra maũndũ maya macoke gũtuĩka nĩ mekĩrĩrwo, na nĩguo gwacokire gũtuĩka atĩ mĩtambo ĩno mĩerũ nĩ yacoka yahanyũkio. Maũndũ maya nĩndoiga matwarithĩtio mburuguto. Haha ona ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ gũkoneka tiguo ũndũ warĩ na bata. Maũndũ marĩa monekaga mena bata na maũndũ marĩa mateng'eragio nĩ maũndũ ma ũrĩa mbeca igũkorwo ikĩhũthĩka, na nĩkĩo ona gũgĩcoka gũtuĩka atĩ mĩtambo ya NHIF no ĩgacĩrithio. Gũtiendaga kũigwĩka maũndũ ta macio, kwendagwo o gũthondekwo mũtambo mwerũ o wa CIF nĩgetha gũcoke gũtuĩka nĩ kwarĩhwo ciringi icio ndagweta makĩria ma birioni 104. MP wa Semena wĩtagwo James Nyikal onake no aigĩte kĩũndũ ta gĩkĩ akoria twateng'erie mũtambo mwerũ wa CIF nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩna mũtambo wa NHIF, na akoria tũrarega kũgacĩrithia mũtambo wa NHIF nĩkĩ twacoka gũtuĩka atĩ nĩ tũgũthama na tũthiĩ na ihenya gũthiĩ mũtambo-inĩ ũyũ wa CIF. NHIF ona nĩ kũĩkaine atĩ yendaga ĩneo ciringi mirioni 700 peke yake kũgacĩrithia mũtambo ũyũ mwerũ, no rĩendekithia rĩrĩ rĩa NHIF rĩa ciringi mirioni 700 nĩ rĩacokire gũteanĩrio nĩgetha twake mũtambo mwerũ wa ciringi birioni 104. MPs aya othe nĩ moigĩte gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ungumania na kĩũndũ gĩtabatiĩ gũkorwo gĩgĩtwarithio no mbere. No MPs acio moiga ũguo, ningĩ oro rĩmwe magĩcoka gũcenjia mũrũgamo, magĩcoka kuga mũtambo ũyũ tũramenagĩrĩria wa CIF nĩ mũtambo mwega mũno. Ũrĩa gwathire nĩgetha MPs aya rĩu ningĩ macoke kwĩricũkwo na moige ningĩ mĩario mũgarũka. Ũndũ ũcio nĩguo ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ ũndũ ũtaramenyekana wega. Nĩ gwacokire gũtuĩka atĩ thama ya CIF ĩgwĩkwo mweri-inĩ wa kana. Mathĩna ningĩ magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria ha CIF, na mathĩna maya magĩthiĩ na mbere na kũingĩha gũgĩtuĩka thama ĩyo ĩthamio rĩu ningĩ kuma mweri wa kana gũgĩtuĩka tũgũthama mũtambo-inĩ ũyũ wa CIF mweri-inĩ wa Julai, atĩ Julai kwambĩrĩria ĩmwe. Thama ĩno kũratuĩka no yacokire gũcerithĩrio tondũ kamĩtĩ ĩrĩa yarũmbũyagia maũndũ maya ma thama hĩndĩ ĩrĩa twarorete gũthama, kamĩtĩ ĩno ona nĩ yarutire riboti ĩkiuga bado ona matiarĩ tayari gũkorwo magĩthamĩra mũtambo ũyũ wa CIF tũgĩkinya mweri ũcio wa Julai. Ningĩ gũgĩtuĩka thama ĩyo ĩcenjio kana ĩthamio kuma rĩu ningĩ mweri-inĩ wa Julai gũgĩtuĩka tũtikinyanĩire na maũndũ matirĩ tayari gũgĩtuĩka tũgũthama October 1. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga nginya tũgĩkinya October 1 ĩgĩkinya bado mĩtambo ĩno ndĩarutaga wĩra na kwĩ maũndũ maingĩ mũno matarĩkĩte. Arwaru hĩndĩ ĩyo nĩguo gwacokire gũtuĩka nĩ twathama, arwaru mathiaga thibitarĩ magakora mĩtambo nĩ haraganire, mĩtambo ndĩraruta wĩra, na angĩ nĩ macokaga gwethwo marĩtwa mao mĩtambo-inĩ ĩno na magacoka kwĩrwo atĩ marĩtwa mao matironeka. Kũndũ kũingĩ arwaru nĩ merirwo marĩhe mbeca cash nĩgetha mamũkĩre ũrigiti nĩ tondũ marĩtwa mao mationekaga, na arĩa matakĩrĩ na mbeca nĩ merirwo mainũke mũndũ agathinekanĩre gwake. Amwe gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa marĩ tondũ aya nĩ andũ mahinyĩrĩirio nĩ mĩrimũ, tondũ nĩ kũĩkaine amwe arĩa magire kwamũkĩra ũrigiti nĩ arĩa matindĩkĩtwo nĩ mĩrimũ ya cancer na arĩa angĩ matindĩkĩtwo nĩ mĩrimũ ya higo. No ko nĩ andũ mathire kwa mĩciĩ magĩcoka matamũkĩrĩte ũrigiti nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, no ko andũ acio no ko nĩ mathinekanire. CIF kuma yũke ngathĩti ĩno ĩroiga gĩkoretwo gĩkĩhinda kĩa maithori na ruo kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Dr. Vitalis Ogolla nĩ ndagĩtarĩ wa magego aroiga gũtiarĩ na bata wa thama ĩno kuma NHIF gũthiĩ mũtaratara-inĩ wa CIF, na koiga ciringi birioni 104 iria ciahũthĩkire na mũtambo ũyũ tũrerwo na nĩ mũtambo ũtararuta wĩra. Aroiga ici nĩ mbeca cingĩakire referral hospital njerũ 6. Referral hospital nĩ ta thibitarĩ ĩrĩa ya KU ĩrĩa yakĩtwo nĩ President retired Uhuru Kenyatta. Ogolla aroiga nĩ thoni nene mũno atĩ haha kĩrĩa gĩethagwo no mbeca, ũrĩa mbeca igũkorwo ikĩrĩo nĩ andũ anyinyi. No maya ti maũndũ megiĩ kũrũmbũiya ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, mamirioni ma Kenya. Maũndũ maya makoneka megiĩ ũgima wa mwĩrĩ timo maũndũ marĩa marũmbũyagio mũno.
no negetha mathina na mukoroko mateti mahitha makoro makihithanio ngatheti oni roiga riu CEO wa chief witagwo Wachira ni afutitwo wira. Wachira ona ndanaikara mweri wa afici uguo angikorwo kwi mathina Wachira arakorire mathina maya mari o wafici kana arakorire chief irio na mathina maya tondu araikarire hinda ritakinyetie mweri umwe no chief ino ne koretwo na maundu ta maya ne koretwo na iundu cia gucenjania nene uguo giki ni kiundu kio kironania ati mathina maya ni manene na maya ni mathina mekuo. September 17 President William Ruto ni amurite mundu witagwo Mohamed ta chairman mweru wa SHA nekete ugu thutha wa kweheria Dr. Timothy Orwenyi. Wachira arafutirwo wira akirwo ati thama kuma NHIF guthie chief ati ni koretwo ina mathina kuramurwo Dr. kana director wa financial services thini wa ruhonge ruru witagwo Robert Ingasira no ndeto riu ni iroibuka. Wachira afutitwo wira ni kuga ati mitaratara imwe thini wa chief ndengiruta wira na akoiga kana akorota mitaratara imwe akoiga ti mitaratara mikinyanĩru. He maundu mamwe kuratuika merungu rwa chief Wachira aronekaga ndaramanyita mbaru na ngathĩti ĩno raiga gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi gĩake gĩa kũbutwo. Nĩ anathitangagwo akerwo atĩ nĩ akoretwo agĩkĩrĩra marĩhi kũrĩ thibitarĩ private handũ ha gũkorwo agĩkĩrĩra marĩhi thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ. No mũndũ wĩ thĩinĩ mũno gũkũ gwa SHA kana chief nĩ aroiga maya mothe nĩ maheni. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrahũrĩire Wachira thimũ ĩkĩenda atarĩrie maũndũ maya aroiga ndangĩenda kwaria maũndũ ta maya ihinda ta rĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Nĩ ngũka nĩgetha ndĩkĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya Daily Nation ũririkane ndawa ya gũgũteithĩrĩria we mũrĩmi wa waru na mũrĩmi wa mboga nĩ ndawa ĩretwo Trinity Gold. Ĩno nĩ ndawa ĩrahũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ fungi na ĩrĩa ĩrehagwo nĩ bacteria. Ĩthondeketwo nĩ kambuni ĩtagwo Green Life Crop Protection Africa. Ĩno ndawa nĩ ĩragũthondekera maũndũ maku we mũrĩmi na nĩ kuga baida yaku nayo ĩgagĩkorwo rĩu nĩ yagacĩra. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya Daily Nation MPs aruna eri aregathe wa Gachagua uria hagoretwo ni marare mucemanio kure thigaini wa irigo ni mucemanio wa muthenya wa Tuesday na gekere kiundu kiratuma kugia nganja cia kana hihi maundu mahota gukorwo magicenjia kana hihi MPs na gucenjia maracenjia murugamo ririkana mundu ekuhagurwo maundu maingi ni makoragwo magicenjia tondu MPs amwe aria magikorwo me aruna aku no magikorwo makiona riu we nduri na uguni munene kana gutina kindu kinene kingiko gikioyo. MPs a Nyairobi ni maretwo mucemanio kure thigaini wa iregi na maretwo ni mucemanio wa kwarĩrĩria na kana uhoro munene uraragĩrĩrio ni uhoro wa guthambia rũĩ rwa gũkũ Nyairobi. James Gakuya mena Major Dong arĩa makoretwo magĩtetera Gachagua mũno nĩ mathiĩte mucemanio ũcio. Kawaida mucemanio wa president na MPs ti ũndũ wa kũrehe ciũria no ririkane mucemanio o ta ũyũ nĩ wekĩtwo mweri-inĩ wa September na hĩndĩ ĩyo Gakuya na Major Dong matiathire o hĩndĩ ĩrĩa ningĩ gũtuĩkaga atĩ MPs amwe kĩama kĩa ODM nĩ magire gũthiĩ mucemanio ũyũ no mucemanio wa mũthenya wa Tuesday nĩ maracokire kuonekana thigrai-inĩ wa iregi. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩratũma kũgĩa na ciũria ici ciothe. O rĩngĩ Babu Owino we ndanathie mucemanio ũyũ. Babu Owino mucemanio nginya ũrĩa wetanĩtwo wa mbere ndathire na Babu Owino ndarĩ atiga kũmũrĩka thirikari ona nĩ kuonekaga katare yũkia biũ maũndũ maya megiĩ thirikari ya mũngano. No Major Dong we nĩ aroiga atĩ ndũrarĩ mucemanio wa gĩsiasa nĩkĩo ũthiĩte na akoiga gĩkĩ ti kĩonereria atĩ nĩ mambĩrĩirie kweherera Gachagua. Aroiga no megũthiĩ na mbere na kũrũgama na rĩgathe wa Gachagua marathiĩte kwarĩrĩria maũndũ ma bata megiĩ rũĩ rwa Nyairobi na rũĩ rwa Nyairobi rũhutĩtie mũndũ wa gĩkĩro gĩothe gũkũ Nyairobi. Maya nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard na nĩ ndakwĩra mũrĩmi ndawa ĩtagwo Trinity Gold nĩyo ĩragũteithĩrĩria mũrĩmi wa mboga mũrĩmi wa waru na ndawa ĩno nĩgetha wone moimĩrĩra mega ũrekĩra gramu 50 harĩ ndoo ya maĩ ya lita 20. Ndawa ĩno yonekaga na ithimi itiganĩte wathiĩ etia ndawa ya Trinity Gold. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard. Silicon Valley billionaire ambassador wetagwo Meg Whitman nĩ atigĩte wĩra. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmwe kĩa maũndũ maingĩ marĩa megũkorwo makĩoneka thutha wa Donald Trump gũkorwo nĩ ahotanĩte ithurano kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Donald Trump ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtanyĩtwo atĩ nĩ egũkorwo agĩka mogarũrũku manene agĩũka kuoya thirikari akambĩrĩria maũndũ ma wathani wake mweri-inĩ wa Januari. Hĩndĩ ĩyo nĩguo akĩhĩtithio no tayari nĩ ambĩrĩirie gwĩka mogarũrũku kũndũ kũmwe na kũmwe. Nĩ amũrĩte mũndũ wĩtagwo hardliner mũndũ wa mũrũgamo mũkari wĩtagwo Mike Huckabee nĩ barothi akamwamũra bũrũri wa Amerika kũrĩa bũrũri wa Israel. Huckabee nĩ mũndũ wendete Israeli ĩikarĩre icigo iria ikoretwo ciĩna ngucanio kũrĩa Palestine. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania atĩ Trump nĩ aratũma ndũmĩrĩri nĩ egũthiĩ na mbere na kũrũgama na bũrũri wa Israeli tondũ hĩndĩ ĩrĩa amũra mũndũ ũkoretwo akĩnyita mbaru Israeli ona hĩndĩ ĩrĩa makoretwo maikarĩire icigo imwe cia Palestine. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania gaka nĩ kaũndũ atekwenda gũcenjia. Elon Musk onake nĩ ahetwo wĩra ona ũyũ no Silicon billionaire ũngĩ nake nĩ ahetwo wĩra wa gũtongoria department njerũ ĩretwo government efficiency. Hena Marco Rubio ũyũ akoretwo senator
wa kũrĩa Florida nake nĩ ahetwo wĩra nĩ aroka gũtuĩka minister wa maũndũ ma nanja America, minister wa maũndũ ma nanja mamwĩtaga secretary of state, koguo nĩ aroka gũtuĩka minister wa maũndũ ma nanja. Ũyũ Rubio nĩ mũndũ wĩkaine gũkĩrĩra mũno bũrũri wa China, nĩ okagĩrĩra bũrũri wa Iran na no akoragwo na ndeto atekwaria njega ciĩgiĩ bũrũri wa Venezuela. Ũguo Iran na China haha no megũthiĩ na mbere na ndindĩkano na thirikari ya Donald Trump. Akenya haha nĩ marakũngũĩra mũno tondũ nĩ makoretwo magĩũkĩrĩra Whitman nĩ kuoneka agĩkira hĩndĩ ya thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ matagĩrĩire na hĩndĩ gũkoretwo na ciĩko irathiĩ na mbere na kũingĩha, ciĩko cia njũragano na andũ gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate. Oho Whitman nĩ aratetagĩra thirikari ya Kenya maũndũ-inĩ megiĩ mĩtaratara yao ya kiuchumi, na aratetagĩra mĩtaratara ya kiuchumi ya thirikari ya Kenya o hĩndĩ ĩrĩa mũkenya wa kawaida akoretwo agĩkaya na akoretwo akiuga mbu nĩ ũndũ wa magoti na ngarama ĩrĩa thiĩte na mbere na kũritũha ya mũtũrĩre. Koguo Akenya magakorwo makĩona ũyũ kararia o rũthiomi rwa gĩthirikari tũtirĩ na nganja tũkiuga nĩ akoretwo mũrata wa hakuhĩ mũno wa President William Ruto. Akenya aingĩ magakiuga nĩ athiĩ nĩ mũndũ ũtarateithagia maũndũ na mũndũ ũrakĩrega hĩndĩ ya maũndũ matarathiĩ wega. Ngĩthiĩ kũrĩkia na ngathĩti-inĩ ya The Standard, rĩu Kalonzo Musyoka nĩ etĩkĩrĩte akoiga nĩ makoretwo me mĩario-inĩ na Deputy President Mũhagũre Rigathi wa Gachagua, no Kalonzo akahanyũka kuuga atĩ to Gachagua mararia nake, nĩ megũgĩkorwo makĩria na andũ aingĩ na nĩ megũkorwo makĩgeria kwaria na andũ othe arĩa mangĩkorwo nĩ mekũiguithania ihinda-inĩ rĩu. Gĩkundi gĩa professional kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩu nĩ kĩambĩrĩirie gũcangithia, marenda gũcangithia ciringi mirioni 100 cia gũteithĩrĩria Gachagua nĩgetha akorwo agĩthiĩ na mbere na macira ma gũkĩrĩra kũhagũrwo gwake. Maya nĩ macira megũthiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ na nĩ macira marahũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Aya professionals na andũ angĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ mambĩkĩte ithugunda rĩa gũcangithia ciringi mirioni 100 cia gũteithĩrĩria Gachagua. Arĩa manyitarĩire haha ngathĩti rũrega nĩ mawakiri, hena elders, hena ahũri a biacara moĩkaine na aya kũratuĩka nĩ maratũnganĩte Nairobi Public Service Club nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ. Mawakiri o nĩ maroiga atĩ marenda gũteithĩrĩria Gachagua ti tondũ imĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, maroiga maratetera Gachagua nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekirwo atĩ nĩ maũndũ matarĩ ma kũrũmĩrĩra watho wa gatiba, na makoiga hĩndĩ ĩrĩa watho wainangwo kana hĩndĩ ĩrĩa ihoto cia mũndũ ũmwe ciaragĩrĩrio thĩ nĩ kuga gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo ndarĩ ũgwati-inĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama oige ihoto ciake cio itingĩragĩrĩrio. Gĩkĩ kĩũndũ no gĩkĩkĩre mũndũ ũmwe, no nĩ kuga o nawe no gĩcoke gũgwĩkĩkĩra. Mawakiri maroiga nĩkĩo marathiĩ na mbere na gũteithĩrĩria Gachagua macio mothe. Ngathĩti-inĩ.